Ngucanio ya motungata ma ũrigiti Kiambu ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa thirikari ya gavana Kimani Wamatangi kũregana na mĩario ya gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge a kaunti ĩno arĩa marauga motungata nĩmahotomete makĩũria thirikari nene kũingĩrĩra ndeto ĩno. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu rugĩte mũgarũ na ambunge gũtirĩ ciana ikuĩte na motungata ma ũrigiti no marathiĩ na mbere ta mũtugo. Ngucanio gatagatĩ ka ambunge na thirikari ya Kiambu ĩhĩrĩirio nĩ mũgomo wa marigitari arĩa makoretwo maigĩte mĩro ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũraraka ambunge. To run these units, we have to have coverage of doctors 24/7. We have to have nurses to a ratio of 1 to 2, every one nurse for every 2 babies. And at best, we get a nurse for 1 to 1. This unit takes one of the highest cost of running services in Kiambu County. And we have had one of the best outcomes in terms of babies. We have also had one of the best outcomes in terms of weight gain. You know, day to day, we monitor how a baby is going on by weighing how many grams you added in the last 24 hours. And you see almost 100 babies here. Each of them must be weighed more than 12 times in a day. Na nitukoretwo tukiheana motungata ma atumia aritu. Uguo ni kuga mutumia oka kuri ithuĩ na ruo kana ndari na ruo hihi ni kurware murwaru nitukoretwo tukimatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na atumia arĩa mokaga kũrĩ ithuĩ nĩ akuma kaunti ciothe, kuma Kiambu kaunti na kuma kaunti iria tũriganĩtie nacio, na tũtikoragwo tutithutũkanagia arwaru. O mũrwaru wothe woka kũrĩ ithuĩ tũmũheaga utungata ũrĩa wagĩrĩire, kana nĩ wa kaunti ya Kiambu kana nĩ wa kaunti ĩngĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe ya arwaru mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu nĩ mateteire ũheani wa motungata makiuga na thengia wa mũgomo motungata matiganĩte no mathiĩte na mbere na kũheanwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.